Thabarĩ-inĩ ciake ituri-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, ndũmĩrĩri cia mũnini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto na ũritũ wa ciugo ciacio, atongoria a kĩama kĩa ODM maroiga atĩ ciracora mbica ya mũtongoria wĩtĩkĩtie atĩ nĩ athiganĩtwo nĩ arata ake ũteti-inĩ na aragĩrwo gĩtĩo nĩ maabithaa a thirikari arĩa magĩrĩire kũmũhũrĩra tharuti akĩhĩtũka kana kũmwĩta mũnene. Kama wewe ni county commissioner, fanya kazi ya kusimamia maendeleo ya wananchi, wachana na siasa. Ũtongoria wa ODM rĩu ugĩte atĩ marakara ma mũnini wa president nĩ ũndũ ũtarahithĩka. Na hau kabere andũ arĩa marĩ mbatuni-inĩ yake ta mũmbunge wa Laikipia Kate Warũgũrũ moigaga atĩ igũrũ rĩa marakara nĩ mũndũ ũtariganagĩrwo na angĩona kanya ga kwĩrĩhĩria aringaga harĩa ruo rũkirĩire, maũndũ marĩa kĩama kĩa ODM kĩroiga atĩ matagĩrĩire gũkorwo ngoro-inĩ ya mũndũ ũrenda gũtuĩka mũtongoria wa bũrũri. William Ruto is too angry, too bitter, and too entitled to be the president of this country. Unless we want to destroy Kenya and unless we want to destroy Kenya and let it go the direction of other countries we know in Africa. We have been saying that Ruto feels that Kenyans owe him the presidency. Ruto has been in government for 7 years now. If it is about hustlers, he should have brought policies, serious government policies from 2013 to date that would have addressed the problems that the youth of this country face. Agĩkũmithia mũrurumo wa ngũĩ iria ikoretwo igĩtuthũka gũkũ bũrũri-inĩ, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga oigĩte atĩ kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mbara ici nĩ kũrurumũra rĩera rĩa kambĩini tene. Ndũmĩrĩri-inĩ yake kũrĩ nyũmba cia mohoro, Odinga oigĩte atĩ Kenya nĩ yũĩ wega harĩa ngũĩ ici cirikagia bũrũri na atongoria magĩrĩire kũrutithania wĩra hamwe gũcihukia. Tũtigwĩtĩkĩra andũ aitũ mahũrithanio, tũtigwĩtĩkĩra acio marauga atĩ rĩu Mũrang'a, atĩ ona ũngĩenda gũthiĩ kĩoro Mũrang'a no nginya ũhoe ngavana rũtha, atĩ ũngĩenda gũthiĩ gwĩka harambĩ Mũrang'a no nginya ũhoe ngavana rũtha. Kenya ĩrangavanwa nĩ constitution ya 2010 ĩrĩa ĩheanĩte freedom of worship, freedom ya kwĩbe wĩyathi wa kũthi kũvoya, wĩyathi wa gũcemania na wĩyathi wa gũcera Kenya kana kũiga biathara kũndũ kuonde Kenya kũrĩa ũngĩenda. Nĩkĩo marambĩrĩria kũrehe tear gas thĩinĩ wa kanitha, kũhũra kanitha, makagĩra Ngai ũrĩa wamombire gĩtĩo, Ngai ũrĩa tũhoyaga gĩtĩo. Batuni ya arutwo ĩkĩnyũrũria mũrũgamo wa atongoria a ODM yugĩte atĩ mũnini wa president ndarĩ na ũritũ wa mũndũ akuanĩtie ngoro-inĩ yake, thengia ya gũkorwo na itũmi nyingĩ cia gwĩka ũguo, ĩndĩ mahĩtia marĩa atongoria aingĩ mareka nĩ kwaga gũtaũkĩrwo atĩ o mũndũ ahũthagĩra njĩra itiganĩte kũiguithia mũingĩ na gũkorwo na mũgambo mũrikĩru ti kuonania marakara kana gũkũmania andũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.